Thengiũ kwĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe mweke wa kũgomana o rĩngĩ. Haleluya, na ngatho kũrĩ Jehova, wega na ũtugi wake nĩcio itũkinyĩtie haha. Nĩ ngatho tondũ wa Mwathani gũtũhe mweke wa nĩgetha tũgayane kiugo. Ndicenjetie rĩtwa, njĩtagwo Jeff. Mwathani nĩ ahonoketie na ngaikara ndĩ mũkenu. Nĩ gũikara ndĩ mũtambo-inĩ, ndĩ njĩra-inĩ, ndĩ rũgendo-inĩ rwa gũthiĩ kũrĩa njĩrĩirwo indo nyingĩ na njega. Nawe hau ũikarĩte, Mwathani akũrathime na agũtuge, na ũgĩthikĩrĩre kiugo gĩake gĩtuĩke gĩa gũgwaka na gĩa gũgũteithia na gĩa gũkũhanda wega wĩtĩkio-inĩ, nĩgetha ũikare ũmenyete Ngai, ona ningĩ ũmwendete na mũtambo-inĩ wake. Rũgendo rwĩ maũndũ matatũ ma bata: kĩambĩrĩria, na njĩra, na harĩa ũrathiĩ. Maũndũ macio me matatũ no mũhaka makorwo meho, tondũ harĩa ũrĩ nĩho ũrĩ na ndũngĩcenjia, na harĩa ũrathiĩ nĩho hatũmaga ũkorwo wĩ njĩra ya kũgera, ũmenye mũbango wa njĩra ĩrĩa ũkũgera. Tondũ ndũngĩkorwo wĩ Mũirũ ndũrorete Kĩmende na ũgũthiaga Nairobi. Koguo kaba ũikare wĩ njĩra-inĩ. Ta wĩyũrie atĩrĩrĩ, ndĩ njĩra-inĩ. Wĩyũrie wegega gũkĩra ũguo, ndĩ njĩra-inĩ. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa tũrathiĩ na mbere na kwĩyũria, tondũ Mwathani arĩ oro hamwe na ithuĩ na nĩ agũgĩtũteithia. Kiugo tũragayana kuma ibuku-inĩ rĩa Johana 14 kamũhari ga 6. Nake Jesu akĩmũcokeria atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ njĩra na ũhoro ũrĩa wa ma, na nĩ niĩ muoyo. Gũtirĩ mũndũ ũkinyaga kũrĩ Aba atagereire harĩ niĩ. Rekei tũhoe. Wee Ngai mwene thĩ na mwene ũtugi, twagũthathia na twakwambĩra na twagwĩta nĩgetha wĩtĩkĩre kũgĩa hamwe na ithuĩ. Ũka Jehova ũtwarĩrie, ũka ũtũteithie, ũka ũtũririkanie. Nĩ ũndũ wa Jesu Kristo ũcio arĩ we Mwathani na ningĩ mũhonokia witũ. Amen. Jesu nĩ kĩũria acokagia kĩũrĩtio nĩ Filipo, tondũ Filipo nĩ akĩũrĩtie Mwathani njĩra kũrĩa arathiĩ, nake akĩmera kũrĩa arathiĩ nĩ moĩ. Nake akĩmũũria, angĩkorwo kũrĩa ũrathiĩ tũtiũĩ-rĩ, njĩra tũngĩmĩmenya atĩa? Nake nĩ gũcokia acokagia. Na nĩ wega ona mahinda-inĩ maya kwĩna nduma na ũritũ, nĩ wega ona mahinda-inĩ maya kwĩna ciũria nyingĩ, nĩ wega ona mahinda-inĩ maya tũtarĩ na ũmwe wa maũndũ ũrĩa marathiĩ, nĩ wega gũikara twĩyũrĩtie kĩũria kana tũrĩ njĩra-inĩ ĩrĩa ya ma. Jesu akĩambĩrĩria na kwĩra Filipo, nĩ niĩ. In other words, ti atĩ nĩ kũgerereria, ti gũtuĩka ngatuĩka, ti gũtuĩka ndatuĩkĩte, nĩ niĩ rĩu. Nĩ niĩ. Nĩ niĩ kĩ? Nĩ niĩ njĩra. Na hatirĩ njĩra ĩngĩ thengia ĩno, hatirĩ super highway kana gacĩra ka magũrũ kana ka waru kana ka rami kana ka maramu kangĩ gũkinyia kũrĩa Aba ũtagereire harĩ niĩ. Niĩ nĩ niĩ njĩra. Nĩ wega gũkorwo wĩ njĩra-inĩ na njĩra ĩragũtwara kũrĩa ũrathiĩ, tondũ ndũngĩkorwo ũrorete mwena wa rari na ũgũthiaga Rũirũ, gũtingĩhoteka, tondũ ndũngĩkorwo wĩ njĩra-inĩ ĩrĩa ya ma. No Jesu aroiga atĩrĩrĩ, nĩwe njĩra, koguo tũgere njĩra-inĩ ĩyo. Ona kuoneka andũ arĩa angĩ ta mena ũũgĩ, ona kuoneka andũ arĩa angĩ ta marataũkwo wega gũkĩra we, ikara wĩ njĩra-inĩ ĩyo ya Mwathani. Ndũgetĩkĩre kũmiuma ũgere njĩra ya mũtugo ũrĩa wa tene. Ndũgetĩkĩre kũmiuma ũgere gacĩra ga gwĩteithia. Ndũgetĩkĩre kũmiuma ũgere gacĩra ga kwĩguna. Ikara wĩ njĩra-inĩ ĩyo ĩtagwo Kristo. Ningĩ akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ningĩ nĩ niĩ ũhoro ũrĩa wa ma. Andũ magĩire maheni, makĩgemio, makĩhana ta ma. Koguo Mwathani nĩ aroiga atĩrĩrĩ, niĩ-rĩ, nĩ niĩ kĩhumo, nĩ niĩ gĩtherũkĩro, nĩ niĩ gĩtwe kĩa ũhoro ũrĩa wa ma. Ũhoro wa kwĩhokeka atĩ ũrĩa ndakwĩra nĩguo, ona gũkĩonekaga ta ũhoro ũcio ũtangĩhoteka, ũrĩa Mwathani augĩte noguo. Ikara ũmwĩhokete, ikara ũgacĩrie wĩtĩkio waku harĩ we, ikara ũtwaranĩte hamwe nake nĩgetha agũkinyie. Nĩwe wa ma, nĩwe wa kwĩhokwo. Ndũkehoke maũndũ mangĩ, wĩhoke o Mwathani, tondũ we wiki nowe wa kwĩhokwo kũna. Ndiĩ kana ũrĩa wona andũ arĩa makoragwo na tũkunĩko tũtatũ, magakwĩra hii utapata, hii utapata, hii utapoteza, patapote, igacoka igatukanio ũguo, ũkarigwo, magakũhenia.
mbeca igathie andu magakwira uhoro ugeciria ni wama ugakorwo ni wa maheni ningi undu ucio ungi wa gatatu ri akiuga niwe Jesu niwe muoyo niwe kihumo kia muoyo koguo wi thiini wake ni ugutura ndukumakio ni murimu kana wagi kana guthina kana kunyararwo kana kuhuthio kana kurumwo ndukunyitana na andu aria maratweka tweki uhoro ni ugutura tondu wi hamwe na Mwathani tondu wi thiini wake na watura ugutura na ugima wa mwiri ndurimakagio ni murimu tondu wina muoyo waku thiini wa Mwathani kana wagi koguo ni wega uikare wi njira-ini iyo ya ma njira-ini iyo ya gugukinyia kuria urathie na turathie ku turathie kwi Ngai ithe witu njira ino turorete niyo ya muoyo uria wa tene na tene nigetha tukinye haria he Mwathani Jesu akiuga atiriri gutiri wanakinya ukinyite kana ugakinya kwi Ngai atagereire hari ni koguo Jesu niwe murango acio angitigana nao Jesu niwe njira icio ingitigana nacio Jesu niwe uhoro uria wa ma tiga kumathakirira kuria gutari uhoro wa ma Jesu niwe muoyo tutige kuumatha ati muoyo ni gikeno ni guthie kunywa ni gwika maundu maria mangi ikara he Mwathani hau niho hari thayo koguo kiuma-ini giki kia Father's Day giki turariria maithe maitu giki turariria fathers ni wega arume muikare mwi njira-ini muikare mwi uhoro uria wa ma na muikare hari muoyo nigetha muhote kugaira aciangi Ngai wa muoyo ri aroke muteithia o mundu rita riake especially inyue arume Father's Day no ikorwo ino tiganu na iria ingi tucokerere njira tutigane na matuhuhu na mucene na njuku na njambanio na kuhuthania na kumathagakirira kuria gutari no uhoro uria wa ma ona muoyo no tuikare hari muoyo nigetha tutoranie nigetha tutuike makiria ma atoria twaikara hari Ngai ucio na Mwathani ucio twendete rekei tuhoe Ngai mwenetha na mwene utigoro giturathima muthenya uyu wa Father's Day turathime na utuonekere na makire ututeithie ikara turi mutambo-ini waku nacio ciana ciaku Ngai wa tene na tene thina mbere na guciarira na utheri waku na kumarathima na kumatuga tukigwa ihwa ria tugukuhoya na witikio ni undu wa Jesu Kristo uciariwe Mwathani na ningi muhonokia witu amen na riu no kumuneana ngumuneana moko-ini ma Ngai Ngai ucio mwene thaire nyingi no tuge turamuigite na mumenyereire Ngai ucio mwene hinya wothe turamurigicĩirie na wendani wake ningi Ngai ucio mwene thayo wothe tumamugiage na thayo thayo wa Ngai utangigereka uria utarie uria gutũikaritie ngoroco na gwiciria kwanyu nakuo nigetha muture muri njira-ini o iyo muoyo yo nyene o iyo ya Kristo gukirathimo kia Ngai ithe mundu na roho mutheru kige na inyu na aria mwendanite nao riu ningi nginya tene ona tene amen ikara wi njira-ini ya muoyo neo ya ma na no ugakinya